Namba nene ya mĩrimũ no ĩhote kũrigĩrĩrio mbere ya itheremete mwĩrĩ-inĩ. Ithimi cia mahinda kwa mahinda ingĩkorwo igĩtabanio kũrĩ mũingĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩkĩrongoreria ũrigiti wa mĩrimũ ithenyaini rĩa gwetha njĩra cia kũmĩrigĩrĩria. One community health promoter, once they are able to cover their 100 households, they are able to give them education around living well, well-being, how to prevent the minor and the most diseases. Nakhumicha ahinyĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mĩrimũ no ikorwo ĩkĩrigĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na oho ũnyihie ũhũthĩri wa mbeca iria thirikari ĩhũthagĩra harĩ gũtangĩkĩra mĩrimũ. And you must tell them why you don't have that one. Yes. If you have an expectant mother, they make sure that you go to a clinics, facility. And all these little things here and there, you can even know homes which are notorious, either from a religious point of view, or they like witchcraft. Somebody is very sick and dying in the home. Yes. It takes a community health promoter to go there. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Siaya, Nakhumicha augĩte wĩra mũnene ũrĩa ũthukĩirwo maabitha a ũgima wa mũingĩ matũra-inĩ nĩ gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari na thutha ũcio makamatũma thibitarĩ-inĩ cia ikĩro ngũrani, agĩtarĩria ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte mbere ya itheremete. So we want to connect all the primary facilities to one sub-counter, that is a level 4, that becomes as the hub, and then the smaller facilities are spokes. So from the gadget that we shall give the community health promoters, we shall work with you again to establish primary care networks, where we'll bring gadgets for the level 2s and level 3s. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.